Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa gatandatu ikauga atiriri, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
mwetereri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu onawe ni uturumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Arogoco Jesu Kristo muru wa Ngai witu aroneneha. Ni mwatinda wega mwina thayo wa Mwathani na ni mwatinda mumenyereirwo ni muriithi mwega. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na Jesu ni andeithitie wega na akamenyerera. Wi karibu sana thiini wa mahoini mahoini na ni wega ni tondu tukoretwo turi utungata-ini wa Ngai na tugakorwo turi utugi-ini wa Ngai na ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai witu atuhe. Ngai atuhe ihinda riri nigetha tumugocithie muno na tumutiithie muno na tumwambararithie muno maundu-ini mothe. Uguo ngakena ni Ngai ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa utugi wake na ni tondu wa wihokeku wake. Twi ihinda-ini ria gukorwo twi mahoya-ini ni tondu wa Ngai witu gutwitikiria gukorwo tuthomete ibuku ria kuguririo na ni uhoro ukenetie andu aingi muno aria makomentete inbox-ini yakwa na andu ni maraiyukirio undu ucio na njira nene muno na ndirakira Ngai ni thengio. No hatikiagaga umwe kana eri megugi-challenge undu ucio na ni mwega tondu ndukanende kuhitukirio tiki ciothe na undu ucio ni mwagiriru muno. Rekei tuhoe nigetha tuingire undu-ini ucio na urutani-ini ucio. Ngai wi mwega na wi mutugi na wi muigua tha. Ni thengio ni tondu ni tukoretwo twi mwethia-ini tugakorwo twi njira-ini ciaku na ni ukoretwo ugitwarana hamwe na ithui. Ni thengio ni tondu ni utuhete hinya, ni utuhete wathani ona ni uturuwireire Ngai. Ni thengio ni tondu andu aria manyirite ni manyitanire na nie mahoya-ini maya na angi makanjira ni marahoya muno ni tondu wa security, ni tondu wa ugitiri, ni tondu wa utungata uyu kiumbe. Ngai ni thengio ni tondu ni ukuhuthia wira uyu ni tondu we niwe ukuruta. Nie ririkana Ngai ndiri o mundu utagiriire maitho-ini ma kirindi giki, utaigiriire maitho-ini ma uthamaki wa iguru, mundu mwihia
na ndingiuga ndiĩhĩtie. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, we nĩwe wohanagĩra, we nĩwe wamũranaga, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩhokete. Mehia ma Daudi matũmire erirĩrie kũgwa moko-inĩ maku, akiuga ndekwĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma andũ a thĩ. Andũ a thĩ nĩ magũtamburangaga na mageka maũndũ marĩa mekuona mamagĩrĩire. No moko-inĩ maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa gũcokanĩrĩria, moko maku maihũrĩtwo nĩ ũtugi wa kũmenyerera, moko maku maihũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, na ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ ũndũ ũyũ ngĩwaria nĩ waritũhagĩra ngoro yakwa, ngarigwo ngũtarĩria kanitha waku atĩa, ũhoro wa tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa wathanĩte Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa woimire kanua-inĩ gakwa nĩ wahũthĩirie ngoro thĩiniĩ, ona ũkĩhũthia thauti yakwa na mũgambo wakwa. Nĩ ndaiguaga ruo ngĩciria andũ aku no magwe kĩgeranio, no nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga kĩgeranio gĩkwo na kĩhĩtũkwo. Nĩ thengio tondũ nĩ ndonaga tarĩ thĩna ndĩraigĩrĩra andũ aku, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ makuĩte ũndũ na makaũiyũkia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra, tondũ wanjĩrire we nĩwe ũĩ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Iruga nĩ rĩharagĩrĩrio nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũyũ. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ngetĩkia wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũmenyete ruo rũrĩa tũgereire thĩinĩ waruo, nĩ ũmenyete kĩgeranio kĩrĩa gĩothe tũkoretwo twĩ thĩinĩ wakĩo, na nĩ ũtũmĩte tũhĩtũke. Rũgendo rũrũ rwa gũthoma kũguũrĩrio rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ, no nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Baba witũ nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera. Mũrĩithi mwega nĩ ũkoretwo ũtũrĩithĩtie kũrĩa gũtwagĩrĩire. Nĩ nyonete ũhotani waku Ngai. Ona rĩu kũherethwo igire kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩanjĩrĩria, reke andũ aya maigue na manyite. Tondũ rĩu tũrĩ ũthamaki-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrerũĩrĩra guo mwenyewe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ona kĩo kĩgongona gĩa Theophilus TV no kĩgerete ruo-inĩ, no gĩthingithĩtio, no gĩatũranĩtio, no gĩatũrangĩtwo, no ũkoretwo wĩ Ngai. Ũkoretwo wĩ hinya mwega, ũgakorwo ũrĩ ũhoti mũingĩ, ũgakorwo ũrĩ hinya mwerũ. Nĩ thengio Ngai tondũ kĩgongona kĩa matu-inĩ no thigithanĩtio, no nĩ wonekanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ ũndũ ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Korwo ũndũ ũyũ ũrarĩka na gĩkeno, gũtarĩ mogwati-inĩ tuonete, gũtarĩ mogwati-inĩ tũgerete, gũtarĩ ruo-inĩ tũgerete, nĩ tũngĩreciria nĩ maũndũ maitũ. No rĩu nĩ menyete nĩ wĩra waku Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarĩirie na ibuku rĩa Luka atĩ njatũkano no ĩkuoneka, mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, atatũ makarari erĩ na erĩ makarari atatũ. Ũguo noguo tugĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai ndũtũhithĩte ndundu, tondũ wĩ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, tondũ wĩ Ngai hinya waku nĩ wonekanĩte. Tũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, twakũhoya kĩrĩkĩrĩro kĩega, tũgĩtiriha ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ndahoya tha ciaku, ndahoya ũtugi waku. Ĩkĩra andũ aya mũrigo na mũrigo mũritũ na meciria maritũ igũrũ rĩa kũrĩkĩrĩria wega, na ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa finance, tondũ gĩkĩ nĩ kĩa andũ aingĩ magũaga, tondũ nĩ mũtego ũkoragwo wĩ mũritũ mũno.
Jehova Ngai ndukareke magwe mutego-ini ona uriku, ndukareke magwe thina-ini ona uriku, ndukareke muthamaki wa thamaki kugia ona umwe tugutigana thutha thiini wa ritwa ria Jesu. Tukiambiriria rugendo ruria rungi uhaririirie, Jehova Ngai itikira tu gukorwo uri hamwe nani. Nindagire ihinda Mwathani ngiambiriria kuguuririo iguru ria gukwira uria ndirenda, no ningite na ugi onani na nithomete na ningite na umenyo. Tukiambiriria scripture wengi, Jehova twakuhoya rugendo rwega, twakuhoya tuhuthirie wira uyu, twakuhoya tugitire. Itikira Mwathani Ngai kigongona kia matu-ini gukorwo wi Ngai witu. Ningereire mwaki-ini no ndurekete njinwo niguo, ningerete njũĩ-ini no ndurekete cinindanie, ningerete ruthuro-ini runene Ngai kigongona kia mona kigongona giaku gwatũranio ni athuri na atumia mena ciana andu maciarite. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, ndiri undu ngwaria iguru ria mundu, no tondu witagwo Ngai wionanie. Githi matiroiga ni uthame tari muniko. Jehova we wi Ngai na wionanie, na tondu ni uri uhoti muriithi mwega, wira uyu ni urutite na ni umenyereire. Wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini ni waku, wigocithie naguo. Ni no njage kuruwirirwo ni iguru rieru, no Ngai ni ukuruwirira kiugo giaku, ni ukuruwirira iguru, ni ukuruwirira kigongona giaku ni tondu ni githeru. Ni thengio ni tondu unguite kindayaya na njira ya magegania muno. Ngakenio ni uhoti waku Ngai, na ngakenio ni hinya waku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, uguo kiugo giaku kiugite niguo, na uria njaritie mugambo waku niguo, na ndugucenjia na ndukugaruruka. Ningugutiithia na kwaria kiugo giaku, ningugutiithia na kwaria kiugo giaku uria gitarie na uria kihana. Ningugutiithia na kuringiriria andu aya guikara kiugo-ini giaku na gugwitigira muno na gukwenda muno, Jehova, tondu niguo wira uria uhete. Kungikinyanira ni ndutite wira uyu na njira njega igakugocithia, itikira nyingire scripture iyo ingi nigetha Ngai ututongorie. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitireire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.
ituraga na minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha ciehana iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku nĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gũkorwo tũrĩ hamwe thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai na tũmenyereire maathani ma Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra. Nĩngũririkanaga mahinda ma rũgendo rwa Musa na ciana cia Isiraeli, na ngona rũtiakoragwo rũinyuĩ, nĩ rwakoragwo na moritũ, nĩ rwakoragwo na mathĩna, no nĩ tondũ nĩ Ngai wetanĩte na nĩ Ngai wathuranĩte, ũguo mũthiĩre wa Musa warĩ mũhũthũ, mũtongorerie wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli warĩ mũhũthũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe na wakenia ngoro yakwa mũno. Musa
atongoragia rũrĩrĩ rũrĩa Ngai endete. Na ũngĩthurĩrwo nĩ Ngai rũrĩrĩ rũrĩa ũgũtongoria, rũrĩrĩ rũrathime, ũkoragwo onawe wĩ mũrathimĩku. Atongoragia rũrĩrĩ rwa Isiraeli, na ciarĩ ciana cia Ngai, ciarĩ ciana cia mwĩhĩtwa wa Ngai. Rwarĩ rũrĩrĩ rwende na rũtĩye nĩ Mwathani, tondũ Ngai nĩatĩĩte Jakubu mũno. Na ũngĩnengerwo ũrĩithie andũ a Ngai, andũ arĩa Ngai endete, na ũtongorie andũ a Ngai, menyerera mũno, menyerera mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte na tũgakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩatwendete, ariũ na arĩa ithe witũ. Na we wĩ rũrĩrĩ rwa Ngai, wĩ mũndũ wa Ngai. Na ũngĩrora mũciĩ waku ũrĩa ũhana, ũguo ũhana mũciĩ ũcio waku, ũguo ũhana nĩ Ngai. Ũngĩrora maũndũ maku ũguo mahana, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ũngĩrora wathĩkagĩrwo nĩ ciana ciaku, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Tondũ kũndũ kũingĩ ona ti kũmenya kũrera, ariũ na arĩa ithe witũ, no nĩ kwendwo tu nĩ Ngai. Ngona rũgendo rũrũ rwa Musa, ũmenye nginya nĩ akinyaga handũ akahoya mũndũ ũgwĩtwo Horebu maitho, nĩgetha muonere na mũhũthĩrie rũgendo rwa gũtuĩkanĩria werũ-inĩ. Na no ũndirikanie maandĩko macio twathomete ha, kũmũthaitha atĩ ĩtĩkĩra tu gũtuĩka maitho maitũ, tũngĩgathiĩ tũkinye na thayũ. Ngai witũ nĩ Ngai, Jehova atwĩke maũndũ mega, onawe no tũgagũtuga, nĩ tũgagwĩka maũndũ mega. No akĩrega na akĩrega. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ andũ manarega na maitho mao, tondũ kũrĩ maũndũ moĩ ithuĩ rĩngĩ tũtoĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ mũraithe witũ ũcio narega kũhe Musa maitho make, nĩgetha amuonere njĩra ĩrĩa hũthũ, nĩgetha magakĩre Jehova Ngai hema, na magatungatĩre Ngai wa igũrũ. Ona arega kũhe Musa maitho make, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ndatigire gũtuĩka mũthoniwe, na ndatigire gũtuĩka mũrata, no nĩ kwamenyekaga atĩrĩ na mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Nĩ twerwo nĩ evangelist nĩ Ndari 10 kwambĩrĩria 1 nginya 36. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhoywo njĩra, akĩhoywo maitho, akĩaga kũheana. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ handũ gũtũima maitho nĩ gũtũruta maratũruta maitho, nĩ gũtũtũra maratũtũra magũrũ tũtikahote gũthiĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũmĩte rũgendo rũrũ rũhũthe. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũmĩte wĩra ũyũ ũrutĩke. Na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, na nĩ gĩgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arĩtie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio wenda kuona wega nĩ Ndari 10 kwambĩrĩria 29, na etagwo Hobabu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ũthaithe mũndũ waku atuĩke maitho maku ũhonokio-inĩ, no akũhũgũre akũrorie njĩra ingĩ. No ũthaithe mũndũ ũyũ atuĩke maitho maku, akuonere maũndũ, arege tondũ arenda gũkũnũha, akorwo nowe ũĩ njĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ũteithio ũigana atĩa wanahoya ũkaga kũheo. Niĩ nĩ kũrĩ andũ ndanathaitha, andũ a hakuhĩ mũno, ngamera tigai gwĩka ũguo mũreka, tigai kũgera njĩra icio mũgerete, no matingĩigua, tondũ hihi kwaya gũkorwo mena hinya, mena ũhoti, na mena marĩtwa manene. Bwana asifiwe sana.
no Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie ũhingũrie maitho wega ũrore ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hobabu onarega gũtuĩka maitho ma Musa, kiugo kĩa Ngai kiugaga tondũ Ngai ũrĩa wetĩte Musa arĩ hamwe na Musa, mũndũ ũcio ndatiganĩirio nĩ Ngai, ndarekereirio nĩ Ngai, ndatiganĩirio nĩ Ngai. Na ithuĩ Ngai ũrĩa twendete, ona arĩa tũreciragia nĩo mangĩkorwo marĩ maitho maitũ ma kũgarũrũka ma gũtheca cindano ritho, menya tio mena ithandũkũ rĩa gũgũtongoria, tio mena ithandũkũ rĩa gũkuonereria njĩra, tio ũtheri waku wĩ harĩ Mwathani. Na nĩ ũĩ ũtheri wa Ngai ũtongoragia nginya gĩtumumu, tondũ Jesũ nĩ oigire gĩtumumu gĩtingĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ, no ũtheri wa Ngai nĩ ũtongoragia nginya gĩtumumu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ twaneciria mũtumia ũcio waku nĩ egũtuĩka maitho maku, no agatuĩka magerio. Nĩ waneciria mũthuri ũcio waku nĩ egũtuĩka maitho maku, agatuĩka thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaneciria hihi mũndũ ũrĩa tũciaranĩirwo kana mũndũ ũrĩa twĩtanĩtio kana arĩa makĩrĩ athoni akwa kana athoni aitũ nĩ megũtuĩka maitho, no magatuĩka magerio. Nĩ waneciria arata aku arĩa wendete mũno, andũ mwanarĩanĩra nao na mũkanyuanĩra nao, nĩ megũtuĩka maitho maku, no manatuĩka ruo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ waneciria mũndũ ũrĩa ũĩ mũno na mũndũ ũrĩa wendete mũno na mũndũ ũrĩa wonekaga tohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ egũtuĩka ũteithio wa mataro harĩwe, no agakoragwo nĩ kũruma araruma, nĩ kuoha aroha, nĩ kũharagania araharagania. Ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kũrwo nĩ hinya, tondũ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũtongoreirie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ Ngai ũtangĩtiganĩria kĩrĩa amũrĩte na kĩrĩa athurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Musa ndaheirwo teithio nĩ andũ arĩa eciragia, ndaheirwo teithio nĩ nyũmba ĩrĩa eciragia, ndaheirwo teithio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ehokete, na nĩo marĩ na mbũri ciake nyingĩ. Bwana asifiwe sana. No ndakuire ngoro nĩ andũ ayo na kũgarũrũka na kwaga gũtuĩka maitho make, no Ngai agĩteithia, tondũ nĩ Ngai wetĩte Musa, ithandũkũ rĩa ũira rĩkĩgwa magũrũ-inĩ ma Musa na rĩgĩtuĩka rĩa kũmũtongoria. Ariũ na ithe witũ, ndũkae kũmaka ona wathinĩkanio, ndũkae kũmaka ona worotwo, makĩonekana Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte nĩ ekũrekereria ithandũkũ rĩa ũira rĩtuĩke ũtheri waku rũgendo-inĩ. Ngai nĩ ekũndirikanagia tũtiahoire tũkĩambĩrĩria, na nĩ ndarutwo maũndũ maingĩ mũno mũno, na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩrutwo nĩ Ngai. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria rũgano rwa Jeremia, tũtiahoire tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa kũguũrĩrio, na nĩma tũhoyaga mahoya ma kawaida, na Ngai ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno. Atĩrĩrĩ, ona tiga nĩ guoko gwakwa kũrĩ igũrũ rĩanyu rĩ, ndamathi ĩno mũraria ũhoro wayo ngĩamũharaganirie tene, tiga nĩ ũgitĩri wakwa mũiganĩte rĩ, tiga nĩ kiugo gĩakwa mũrathoma rĩ, mbara ĩngĩrĩ nditũ makĩria moguo. Ũguo rĩ, ona ũrimũ witũ rĩ, to tũtikoige tũrĩ ogĩ andũ a Ngai rĩ, na ndũkaneyone wĩ mũndũ harĩ rĩ, ona ũrimũ witũ rĩ, no kĩĩgu witũ rĩ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Ona ũhũthũ witũ rĩ, ona wonje witũ rĩ, na mawathe maitũ rĩ, na mawaganu maitũ mothe rĩ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ona ũhũthũ witũ na kũnyararwo gwitũ, guoko kwa Ngai gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtiahoire na nĩma biũ biũ njokirio nginya Jeremia 1, kwanja nguonagio nginya ũrĩa ndaikaraga. Ngai anjokagĩria mbica yakwa ũrĩa hana, na ngera Ngai nĩ thengio mũno, nginya ũrĩa ndaikaraga. Twanje twambĩrĩrie gũthoma Jeremia
ndonaga nĩ niĩ pro. Hallelujah. Tiga nĩguo gwakwa kwarĩ igũrũ rĩanyu, ũcio nĩ ũrutani wakwa, na nĩ ũmwe wa marĩa marũagwo namo nĩ Saitani, nĩ ũrĩa mũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Maũndũ maya tũrathoma nĩmo matũmaga andũ mate mĩoyo, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ndaririkanio tũgĩthoma ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia, nĩ ndagereire maũndũ-inĩ ma kũũrio ciũria nditũ. Ona korwo harĩ mũndũ, korwo nĩ kanitha ndandengeretwo nĩ mũndũ, ũrĩa mũndũ akĩheagwo kaba kana ũgakĩheo marũa, nĩ mangĩetanĩtio na mang'ũrĩ. Hallelujah. Nĩ mangĩetanĩtio, ingĩambĩrĩirie upya. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndaikaririo thĩ nĩ athuri mokĩte gũcera mena mũhunjia wao, makĩnjĩra ndũgũgĩtũnina, ũrenda gũtũnina tũthiĩ kũ? Wakĩruta na wĩ serious rĩ, ũrenda kũnina kanitha iria ingĩ, andũ nĩ megũkĩiganĩra gũkũ. He, ngĩmera nĩ ndakena ndaigua nĩ mũthikagĩrĩria, na ndakena ndaigua nĩ mũnũmagĩrĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩangenia mũno. No igua to kũrara kũrĩ thengai mbere ya icembe, ndigũtigana ndigũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkora nĩ rũgano rũritũ mũno rwanyitanĩte nginya na andũ amwe manjegie, na ndũngĩciria ona angĩ nĩ arata hakuhĩ. Rĩmwe nĩ ndĩmũhe rũgano. Ndũngĩciria ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩaturire andũ. Ndatareke ngwĩre, andũ arĩa mathikagĩrĩria a Thabatũ-rĩ, andũ arĩa mathikagĩrĩria a Seventh Day-rĩ, ndĩmete ũguo nĩgetha manyite-rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woire ihiga kũngũtha. No reke ngwĩre, ndĩ pastor erĩ atatũ ũguo ndaragia nao, makanjĩra hau ũkinyĩire, mũrũ ithe witũ tũrakũhoera ũtukũ na mũthenya. Ona ithuĩ tũrutanaga ũhoro wa revelation, tũtirutanĩte ũrĩa ũrutanĩte. Bwana asifiwe sana. Na revelation kĩrĩa kĩratũme kũhũthĩre kiugo kĩrĩa nderirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe tu. Kwanja reke ngwĩre, ũrĩa wanjĩrire ũguo rĩrĩa twamitire nake, ndabocirwo kwamba kũmũhe kĩratũ, ndabocirwo kwamba kũmwethera kamũbuto na gacati, na ndaratĩrwo maũthĩ nĩ andũ arĩa arutaga. Akĩnjĩra reke ngwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma ũtorie kũguũrĩrio, tondũ wĩ Ngai-inĩ na wena revelation ya hau na hau igũrũ mũno, na wĩna ũũgĩ wa Ngai. Ũguo ngakĩenda kuuga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, twanahũta, twananoga, ndanathinĩkanio, na rĩo ndakuga twa, niĩ nĩ niĩ njũĩ ruo rũrĩa ngereire, nĩ niĩ njũĩ thĩna ũrĩa ngereire. Ndanokĩrĩrwo, no rĩrĩ rũgendo rwa revelation nĩ twarĩkia. No ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, scripture ĩrĩa ĩngĩtũraingĩra-rĩ nĩ nditũ. Woi, tondũ nĩ yakwa, nĩ yaku, nĩ ya kanitha, nĩ ya maũndũ matukanĩte, maũndũ maingĩ mũno, na ĩna ũũgĩ wa igũrũ mũno na ũmenyo mũkĩru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No Ngai agakĩndeithia, na nĩ ũkũririkana kũhe ndamũrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai anjarĩria na mũgambo mũnene mũno anjĩra, ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya, o ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter ũkahoya, tondũ ndĩracokire kũrealize o scripture o chapter ĩna mbara ciayo. Ũguo nĩ tũrũĩte mbara matĩna 22 kuma kũguũrĩrio, nĩ tũrũĩte mbara matĩna 22, na oraini ĩna mbara ciayo. Ũguũrio wĩna mbara ciayo. Bwana asifiwe sana. No ngera Ngai ũyũ wa igũrũ nĩ thengio, tondũ mwĩto wa Ngai ndũhana wa mũndũ. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani, korwo ndarĩ kĩgongona-inĩ kĩngĩ nĩ ingĩingatĩtwo, no menye kũrĩa ndakwĩrĩte ndarutĩtwo nguo nganoga,
ona no munyaka matakinyagirirwo ni kunduta sati ni ndagitigagwo na sati ici na nikio ona ringi ni nditigagira matonyo tondu hota ni ndamakitio muno nginya ngaberia kometigira mwathani erogocwo uguo tondu ni kurikiriria turarikiriria mundu uria mugi muno ugwitwo Sulaiman akiuga kirikiriro kia ndeto ni kiega gukira kiambiriria ni kwenda turikiririe kuguririo wega na korwo Ngai agutaurira undu uyu na kungira no gie na ugi tondu mwanaririo ni Ngai na njira ya iroto no kaigua ni ndahunjia na kiroto giaku ndiri huthira ya kuhunjia na kiroto kia mundu na makanitha-ini no thiini wa mabuku-ini ma tukoretwo namo ni hunjitie na iroto cia andu aingi muno haha na ngahunjia na cioneki cia andu aingi muno haha tondu niki Ngai ni aragukonfirmira uhoro wa kiroto kiu na agagukonfirmira uhoro wa kioneki kiu uguo gatagati-ini ka maundu mothe no nyende tugie na igongona ria ngwataniro na ngwataniro ri ni kuga ni kunyitanira ni ta kurianira na kunyuanira na ngihuthira kiugo gia Gikuyu ngiuga ni ta kunyuanira muma twirani atiriri riu ni guthie na tondu twiga ni guthie ri uririkane mwaki ni mwakie ni Nebukadnezaru uririkane muthamaki Dario ni enjete marima na miruthi iria iku ni mihutu na kwende ndaguthomeire ibuku ria Thaburi ngikwira kiugo kia Ngai kiugo na riria mugatwaro iri mbere ya tunoi-ini twa miruthi ndukanae kwiyaririria ndukanae gwitetera ndukanae kwiyaririria tondu muraika wa Ngai akoima iguru na ngimwira oke ikare mwena uyu no ke ikare mwena uyu nigetha akwariririe oguo Ngai atumaga araika ake umwe agaikara mwena wa mutho no uri mwena wa urio ni tondu wa urutani uyu uguo noguo Ngai ari kurangiraga gatagati-ini ka maundu maingi noguo ni muonire mahinda maria kanitha wa register araika Ngai matiatutiganeirie muraika wa Ngai ndandiganeirie na ndigukuhitha ni ndageririe gwethwo ni media house nyingi muno ona iria nene no ngihitha na ngiaga kuonekana tondu cio ti ndu wa gutitha riu kuga atia alafu Bwana asifiwe sana na ngimera ona Theophilus TV ni media house oya yuhoro hau mutware nyumba-ini cianyu cia mohoro ndwari uhoro muhuthu wari uhoro muritu ona utwikane ndiragikiririo hari andu marangiririe gakurubu keho karanjiraga ndigage kuruta wira uria wikite ati uhitukite niguo ngeragia kuguciriria andu naguo na ndirakimera wira uria mundu arutaga ndarutaga wira wa rucio to gutiri undu wikikite urutaga wira wa maundu tutwaragia Saitani ni undu wa wira wa tunua twitu na wira ni wa ndagika-ini ino mwathani arogocwo muno andu ni mageretie kuhingicwo meciria na njira nyingi no ni thina waku tondu rahingicwo ni kunyiha na we nduri mwana we niwe withurire kiria withurire na ni ukinyitie miaka 18 no thirore kibande wina miaka igana Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni ari hoti ngigeria kuhitwo na miena yothe na yumaga ruruho ngira Ngai riri ni ihinda ria kunjenjeria gown tondu na ciugo iria ndahuthirire ni ici ndikwaga guthie kuria nyama ndikwaga guthie nduka ndikwaga gwika maundu makwa te ni undu wa kwihitha nyumba cia mohoro na twatunganaga nao no gutiri mundu wamenyaga no riu ona mundu akorora ugatua riu nawe wi bice Ngai akihitha Ngai uyu akihitha uguo ri ndiramuhe uhoro wa Ngai wikaga na inyuĩ mũrĩ ira maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa ndiramwĩra na ti mamwe ona maingĩ uguo tukirikiriria rugendo ruru rwa kuguũrĩrio no nyende ndukagwe kĩgeranio no nyende ndugatongorio ni meciria mathuku no nyende ndugatongorio ni matua maria mwĩrĩ ũtuaga kana maria mundu atuaga no nyende ndugatongorio ni uhonokio wa mundu tongorio ni uhonokio wa Ngai witu Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga nigetha tutikagwe kĩgeranio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na reke ngwire
ndukanende muciĩ wathagwo nĩ mũtumia, ndukanende. Tau nĩ ndĩrakenire mũno, na ti kũhũthia atumia, nĩ wathani wa Amerika gũka moko-inĩ ma mũndũrũme. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndĩramwĩra o rĩngĩ na ndĩmwĩrire, atumia arĩa akũrũ nĩ mũhetwo wĩra na ibuku rĩa Timotheo wa kwarĩria atumia ethĩ. Na handũ ha atumia ethĩ gũthikĩrĩria atumia aya akũrũ, atĩ tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ ngũkũma mũtumia ũrĩa mũkũrũ, ngagĩa na ihinda rĩa gũkũma mũtumia ũrĩa mũkũrũ, tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ pastor kana nĩ ndĩkĩrĩ deacon kana deaconess kana prophetess kana ũrĩa ũrakĩĩta. Mĩaka nĩ ĩroragwo, kĩrĩa gĩgũtũma Ngai akandirikana. Ona ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩ mwana mũnyinyi, nduĩkaga mwana. Woka kũrĩ niĩ wĩ mũkũrũ, nĩ ndoraga mbuĩ, ngamenya ici nĩ cia kũheka gĩtĩo ũrĩa maandĩko maroiga, ngamenya tũtingĩcokanĩria nawe niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩaku, ngũtungata ũrĩa ũrenda, ngĩmenyaga ndĩratungata mũndũ wĩna mĩaka ta 20 igũrũ rĩakwa. Na ngoria Ngai atĩrĩrĩ, wamũrehe harĩ niĩ nĩkĩ? Githĩ ndwamũrehe harĩ niĩ tondũ hena ũrĩa ũrenda? Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe mũkũrũ mũno mũno wokire, oimĩte handũ hetagwo Kamae. Na nĩma mũtumia ũcio arĩ mũkũrũ, tondũ anjĩrire niĩ ndĩna mĩaka 92. Na ndirĩ ndate memory. Rĩu ngũkĩũragia atĩrĩrĩ, tondũ ndamwamũkĩrire na gĩtĩo kĩnene mũno, nyonete nũũ woka, tondũ atũragekaga atĩrĩrĩ, ndĩ atumia aingĩ akũrũ, Ngai nĩ ahete neema ya atumia akũrũ. We no ũngĩ wa mwĩkire, matũraga ndarĩkia kũhunjia-rĩ, akaruta mbeca, akanengera na TV-inĩ. Ke baba witũ tondũ nĩ wagĩtwarĩria kiugo kĩa Ngai wega, ndũkuoya ta mbeca iria ndananengerwo nĩ cũcũ wa mwĩkire, nĩ mbeca nyingĩ. No nĩ arĩ na mũirĩtu mwaganu wa wĩra, amwĩraga rehe cũcũ ndĩmũnengererie, akamwĩra nĩoya. Na nĩ ũĩ mũirĩtu ũcio nĩ arwarire, nderagwo nĩ ndata ya mũtumia ũcio, na arwarire mũrimũ mũru mũno. Atumia acio nĩo mitĩte na wakũrũ mũno, no moka kanitha-inĩ nĩ ndakenire mũno, gĩkeno gĩtarahithĩka. Nderwo kwĩna cũcũ ũrenda gũkuona-rĩ, akĩrutwo ngari arehwo nĩ mwanake wake-rĩ, ngĩthiĩ kũmũthagana, ngĩmwĩra cũcũ ũhoro waku? Akĩnjĩra no niĩ ũrĩa ndĩrakuona ngona tarĩ TV ndĩrona tarĩ TV ĩrĩa ya Kamau wakwa ndĩrona, tondũ ndĩroigire wethwo nginya kũrĩ ũrĩ njũke, tondũ ndĩramenyire ndanengera mwanake wakwa mbeca agũikĩrie, ndegũikia ciothe nĩ ekũgaya. Kĩigua ruo, kaigua ai, anga ndikinyĩte hau, no ngakĩra Ngai nĩ thengio. Mũtumia ũcio nĩ twaririe nake mũno maũndũ maingĩ mũno, na akĩnjĩra niĩ ndakũrathimĩra thayũ na ũtungata na Ngai agũikaria. Thutha wa atumia acio erĩ kũnjerera nĩguo kwagĩire na check-up ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndaririkanagio nĩ Ngai ngoro cia atumia acio, atĩ ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũrathima, na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio, ona ũngĩaga andũ angĩ megũkũhoera na megũkũnyitĩrĩra, kũrĩ andũ erĩ thurĩte marũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waku, na nĩ andũ akũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra mũtumia ũraneana mbeca TV-inĩ, ke baba witũ, mũirĩtu wa wĩra nake akoya akehiũhĩria nacio, nake ũrĩa onirio nĩ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na rũgendo tũthiĩte, na maũndũ mangĩ nĩ kwaria itaragia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ nĩ kuga itoigaga, to maheni manahũthĩrwo.
ukaiguaga ruo no ndurenda gutharia mwako. He mwako tarenda gutharia. Maheni manaririrwo maithori ukaiguaga ruo no he mwako tarenda gutharia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuigwirire tha. No gitungata Ngai tiga kuhana ni andu uratungata. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mundu umwe wandu maneire iheo kuma bururi wa Amerika na ninyamukagira iheo cienyu na akiuga iheo icio itikarorio ruguru kana itherero ithi twaritwo direct kigongona-ini. Bishop wekuo kana atariku asikore. Nagagiuka ka box kale kega we. O mwiritu mwe wakwa wa wira agitumura ati one ni ki matikarehere bishop wa indo njuru. Bwana asifiwe sana. Wona andu angi makiherithika, wona andu angi makinyaririka, mundu ni arabatara gwicokaniriria amenya niki kiramuria, amenya niki kiramuria. Bwana asifiwe sana. Ti mirimu yothe rwaragwo mirimu mingi ni ikoragwo ari urutani wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku tigukiaria muno no ni tugithiite rugendo na rugakwo ni rugendo ruroneka na onawe wi muira ati ni uthomete uhoro wa Revelation na no nyende mundu na rute wirogia atiriri na hehe ndi muroigire uguo ati mweciragia ta thi gathira rucio mweciragia ta hari uria mundu akuaga. Ona kwende ndathomire ndu makije hihi tiga guthoma riu ringi twina guo turorete toro bishop riu na kingithomwo githomerwo ku ndungigwa guoya. Uguo ni hari undu mwega Ngai ekite thiini witu rugendo-ini ruru rwa kuguririo. Ngai witu ni atunineire guoya. Ngai witu ni atumite tugie na urume. Ngai witu ni atumite tugie na utauku munene. Na ngimwira na ngimatutikurikio ndu umwe. Ari na rithe itu tutikurikio ndu umwe. Tutikurikia turi hamwe ithuothe uguo murona. Ni kuri amwe megutwahuka. Ni kuri amwe megugukararia. Na wi muthuri eterera gukarario ni muruguo. Eterera gukarario ni mwariguo. Eterera. Na ti wakarario ukamuthinikania. Ucio ti wira wakwa. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu ni akoretwo atwirigiire wega. Ni akoretwo atwaranite na ithuĩ wega kiugo-ini giake. Ti ni tondu ati turiega. Ithuĩ na tutaraga kundu gwa thingu. Ni ndietaraga kirathi-ini kia andu aria thingu. Ona ndingithigiriria kuona uthingu wa Ngai. No ni tondu wa wihokeku wa Ngai akahe wira tu. Lekio na iki kiaga maundu-ini macio mangi mothe ri nyonekane wihokeku wira-ini wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwagiriru. Ni kuri na maundu mario menyete magatumwo thirwo ni guoya piu no kahihwo guoya ukahihwo gathira. Bwana asifiwe sana. Ngai akareka urugame wega kiugo-ini giake. Ngai akareka urugame wega witikio-ini wake. Ti ni tondu wi muthingu, ni tondu wi murute. Ti ni tondu wi mwagiriru, ni tondu Ngai ari hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ti maundu manene. Ndukaneguthe githuri uhoro-ini wa thingu no theru. Ndukaneguthe githuri ona hanini uhoro-ini wa thingu no theru. Ndukaneguthe githuri. Thiria mukeo na mwi andu kuri mugakora mwi kindu gutari. Bwana asifiwe sana. Tondu thingu wonekaga mucii ukonekana kanitha-ini ona githii na njira ni wonekaga. Bwana asifiwe sana. No konekana ucio ni mundu muthingu wa Ngai. No karutirwo uira nginya ni atumia, nginya ni athuri. Bwana asifiwe sana. Tutikinyaniretie ithimi cio thingu ta wa Elijah. Tutikinyaniretie ithimi
cia wagĩrĩru ta wa Jeremia na wa Johana ũyũ. Nĩ kũng'eng'ana tũrang'eng'ana ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ kũng'eng'ana ĩrang'eng'ana. Nĩ kũgiginyana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, Saitani anarũa nawe ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. No rĩrĩa twambĩrĩirie gũthoma karaini gwa karaini na tũgacokera karaini kamwe maita ta 10 gakaingĩra mũtwe-inĩ waku wega ũkanyita, nĩ ũtaũkĩtwo atĩ kiugo kĩa Ngai Saitani arũaga nakĩo direct. Mwathani arogocwo. No Ngai ũyũ guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ. Tũtiahoire nĩguo ndĩrerirwo nĩ Mwathani. Tũtiahoire tũkĩambĩrĩria. Rĩu tũtikwambĩrĩria rĩngĩ na ũrimũ. Nĩ tũgĩte na experience ya rũgendo. Nĩ kũrĩ na mĩanya tũbatiĩ gũthinga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũbatiĩ nĩ gwĩka ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambĩrĩirie tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Baranaba na mũndũ gwĩtwo Paulo na mũndũ gwĩtwo Johana Mariko hatirĩ ũtarĩ ndungata. No nĩ kũrĩ ndungata ciĩyendete na ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanatuĩke ndungata ĩyendete. Ndũkanagerie. Nĩ ũgũthira tene. Ndũkanatuĩke mũthĩnjĩri Ngai wĩyendete. Ndũkanakenerere ũruti wa magongona maya wonaga ngĩruta. No makũharaganie raithi mũno. Ndũkanakenerere. Ndũkanone ta ũgacĩrĩte. Uge rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta magongona. Atĩ tondũ nĩ tũretĩkĩririo. Magongona nĩ mahingũragĩrwo rĩera-inĩ, no matikoragwo mehokeirwo moko-inĩ maku. Menyerera mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũrĩa moko maku mamũragwo nĩgetha wĩtĩkĩrio kũrutĩra andũ aya magongona matigakũrage. Moragĩte andũ aingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũgateng'ere. Ndũkanatuĩke mũndũ wa mũkoroko kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndũkanatuĩke mũndũ wa gũcindana kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndũkanatuĩke mũndũ wĩna mũkoroko wa mbeca kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũngĩtongorio na mũkoroko wa mbeca ũrigagĩrĩria na nguo ndembũkangu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Niwe ũĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai. Ona ti niĩ. Niwe ũĩ maũndũ marĩa ũthomete. Niwe ũĩ ũritũ wa kiugo gĩkĩ. Na nĩ ũĩ iroto cianyu nĩ ciatheririo nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ mwaheaga iroto ngamũrora ũguo ngathekani. Nĩguo no ngagĩkira ngagĩkwĩra rĩu tũgwĩka nona. Kamenya no kiuma nĩ gĩa kamũcere. Ũgathikĩria kĩngĩ ũkaigua kiu nĩ kĩa ngima. Mairoto cia ngima Ngai nĩ athengirie thĩinĩ wanyu. Niĩ ndĩ na ũira atĩ kwĩ wĩra mũrutĩku thĩinĩ wanyu. Iroto cia mũcere na cia mboco iria ciĩtagwo wairimu nĩ thengie. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengie biũ. Ũkaigua mũndũ ũcio arakũhe kĩroto gĩtarĩ na kũinaina, gĩtarĩ na kwambambĩka. Na kĩroto gĩtikoragwo na rũgano full page 3. Ndũmĩrĩri Ngai ndĩkoragwo ĩhana ũguo. Nĩ ndĩkwĩra Ngai ahũthagĩra page cigana. Nĩ thikagĩrĩria kĩroto ngamenya ĩyo nĩ page ya kaigana. Ĩyo nĩ page ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maandĩko na maũndũ macio tũkũmaruta rĩrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndĩrĩ maũndũ ngũruta kũndũ kũngĩ. Nĩgetha andũ aya mamenye. Na tondũ nĩ twaingĩra level-inĩ ĩyo, Ngai witũ arotũteithia. Na ithuĩ tũkĩingĩra level-inĩ ĩno rĩ, rekei tũgĩe na mahoya. Mahoya-inĩ, tũkoretwo tungata-inĩ, na ndĩrakwĩrire
nĩ tũkũgĩa na igongona tũkũrutĩra Jehova Ngai, tũmwĩre thank you. Igongona rĩruo, igongona rĩna hinya wa Ngai, igongona ũkũiguĩra ruo, na igongona ũkũhũmũka. Nĩ ndaiguaga thĩna ngĩmwĩra ũndũ ũcio na ngĩaria mũno, ngĩigua rĩu Mwathani andũ ndamera ningĩ ũhoro wa magongona mekuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na o mũndũ ũmwe wanyu nĩwe wanjĩrire, ndinaigua ndakena nĩ ũrĩa uma na ruo, nĩ kũrigwo ndarigagwo ũhoro ũrĩa ngwĩra andũ aya atĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na igongona nĩ mwene mbeca, nĩguo tũthinĩkanĩrio, nĩguo thinĩkanĩrio. No Ngai akĩnjĩra aya rĩ, haleluya, nĩ ndĩmoĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai atagetete thĩinĩ wanyu, na no nyende akorwo nĩwe wĩ wa mbere. Tondũ kwĩ maũndũ tũkwĩhokerwo, maũndũ mũtarecirĩtie, maũndũ mũtaronete, tondũ Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ngiuga korwo no kũhotekeke gũgĩkia Saturday mahoya maya tũraingĩra thaa 4, hĩndĩ ĩyo no rĩkorwo rĩrĩ arĩguo mũthenya wa kũruta magongona maya, tũmarute twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Na twĩre Ngai nĩ thengio, twĩre Ngai nĩ thengio. Tareke ngwĩre niĩ na ingĩaga ndĩraigua atĩrĩrĩ, ona ingĩaga gũthoma kũgũrĩrio 22 rĩ, ĩrĩ ũguo tiga mũroiga mũreciria tũkinyĩte kũgũrĩrio, ndĩraigua tũrĩkĩtie, ndĩraigua tũrĩkĩtie. Ngona atĩrĩrĩ, ciana iria ndĩnacio nĩ ng'ima, ona tũtigũkĩaga gũthoma, ona ũngĩmatigĩra hau rĩ, nĩ marĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩe na agreement, na tũkĩingĩra ibuku rĩu rĩngĩ, Ngai atũteithie. Ndecirĩtie ta ingĩnyitithania kũguũrĩrio na Jeremia, mothe mathomagwo hwainĩ, na ngeharĩria ni ta mũndũ. Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ bangaga wĩra wakwa, nĩ niĩ bangaga wĩra ũrĩa ngwenda ũrutwo, na ndũkainainio nĩ kĩndũ. O ũguo rũcinĩ hwainĩ, rũcinĩ hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na ndagire kuona wega no tugi wa Ngai. Ũguo haha hena hitho, na hena hitho nene, na hitho nene nĩ hinya wa ihoya. Hitho ĩrĩa nene mũno nĩ hinya wa ihoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũguo mwĩharĩrĩrie mũno na mũhoere ũndũ ũcio mũno, na no nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. No nyende ũkorwo arĩ ũmwe wa kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ. Na ndũkahĩngĩcwo meciria. Thima ndona mũũria atĩrĩrĩ, ũrahĩngĩcwo nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũtheri witũ. Rekei tũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩhotwo kana kĩgarũrũke. Ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ maigana ũna, andũ twanahoera na makahona. No cio no ũira. Haleluya. Na ũira ũyũ ũranjĩkĩra hinya tondũ nĩ ũrarũo naguo. Ruta ũira ũngĩtiga kũruta maũndũ marĩa wekaga. Ĩni nĩkĩ we? Na nĩ tũmĩthuri twa mĩhonokano haha na tũtumia twa mĩhonokano. Noguo nĩguo ndamwĩta. Na ndamũhũthĩria kĩgongona-inĩ no mũkũhũthio nĩ igũrũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrathima mũrĩ arume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio anjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa, kĩronda kĩrĩa gĩothe kĩarĩ haha, kĩronda kĩarĩ haha ũguo mwena wa ĩno nĩyo left kana nĩyo right? Left. Na nĩ mokire na makĩnyonia kĩronda kĩu.
muthuri ucio arehetwo ndari athie kanitha maisha make ni mutumia wake to mutumia wake niwe unumagirira muno na iritu akiri airitu ake makiuga ati ungiona kundu baba etikira kuingira kanitha ni ekuhona tondu baba ndendete kanitha baba ndendete Ngai no twende akorwo giki nikio kiambiriria kia baba witu kuhona na kwenda Ngai. Kegwire ndukanende kuona ironda imwe nyonagio ni andu na twathuri ona atumia ni manyonagia ironda na ndietigagira nie ndiri uhonokio wakwa ti wa kurangirwo uhonokio wakwa ni nyumite revo-ini ya kurangirwo uhonokio wakwa tianga bishop ikario hau anga ndakanyitwo na hinya ni atumia cio ni wana no rimu cio ni udini kironda kiu kiari haha na ni kironda kiarutwo nguo kana t-shirt iria muthuri ucio ekirite munungo wothe ukaihura kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Umuthi niguo horeirwo thimu na mutumia ucio njira Ngai muthuri wakwa ni ahonire ona ndungiuga handu hau hari kironda na maguta maria wamuhakire kironda-ini kiu mathire momitie kironda kiu na ni muhonu piu no ndu ucio ni utumite atige njohi na ende Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Riu arakiugiria atiriri tondu ndiri kindu ingihota kuhe muhunjia uyu ri na ndina mugunda munene muno na Ibacari ngomwaturira eka ici igire cia kanitha tanjiragia atiri ni gutunyana ndatunyana githiti kuheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Ciana ciake aracitara cia nitugoka muthenya muna ndamera ihiukai muthenya ungi ndimuhe muthenya uria muguka utwire uria tugwika tondu family ni irahitukirie uheo mugunda ikaire na Ibasa na ndimwiraga ndiikaga harambi mugunda ucio wi kundu prime gwaka kanitha kuu nitugwaka. Bwana asifiwe sana. Jakaga makanitha migunda-ini ya andu ono ucio wi njatha-ini ucio mutoi rugano rwaguo ni mutumia ndahoire family yake. Have that in mind. Ni mutumia ndahoire no Ngai akindeithia to niguo mugunda wa mbere ndiurihe na muigana wa thogora waguo nigetha ati magongona maria mothe ndirirutagira kigongona-ini kiu Ngai akamamukira. Ngimwira ni weka wega maitu ni kuhe mugunda no roho mutheru wa Ngai arandeithia migunda ya kuheo ni roka uyu ndiurihire thogora to nikio kiambiriria kia hoti wakwa tungata-ini ni irigithathiri hoti wakwa tungata-ini na ndia mutunyiri ona teni. Bwana asifiwe sana. No nakuo gwake mucie uria kwari na uria gwaturaga tiguo guturaga. Ngira mutumia ucio ni guikara miaka mingi wone uria Ngai agwika na kigongona giki. Riu agena miaka 96 jikaraga uguo kamutumira tusahi tusugu gathi kumuona. Bwana asifiwe sana. Na utwika iheci yake irio mithi ni ari iheci mithi no ni thina wacio. Bwana asifiwe sana. Uguo ni rugendo na rugendo ruru ni ruritu no ni ruhuthu na ni ruhuthie ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio ndatua gutungata mundu ndimutungataga wholeheartedly na ni ndiroraga bahasha iria ukite nayo. Tareke ngwire kwina andu manoka makanjira muhunjia ona mbeca cia gacumbi ndire ona mbeca cia gacuka ngamwana ndukamake na ndukaigue wina thina na ndina kurathima na ngoro igire na ndina kuhoera na ngoro igire.
mundu cia gacoka agoka rucio akwa ni wadirikana tadirikania ndokire haha nona ni ndoka kwira Ngai ni wega. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu megwikirwo maundu manene mekirwo maundu manene muno ni Ngai, na Ngai ni Ngai. Tutietigithiria kuga Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ona ndatua gwaka Naivasha tondu nĩ njũĩ Ngai nowe kũndeithia na nĩ ngwaka, ndigwĩka harambĩ. Mwene wĩra anengera indo cia kũruta wĩra, mbeca cia kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩgũmĩra, ndingĩgũmĩra. Wĩtĩkio nĩ wahe wĩra nengera indo cia gũthiĩ ita. Okorwo niwe uhete, ni ndikwĩgũrĩra uniform, ndikwĩgũrĩra mĩcinga, ndikĩndũ ngwĩgũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo tũkĩharĩrĩria, rekei tũkorwo na kĩrĩkĩrĩro kĩega, na tũtige gũtukania igongona, tũtige gũtukania igongona. Tiga kugira nguha na kuruta mwaki wa kungi. Tiga kuruta mwaki wa kungi. Mwaki wa kigongona giki ni mutheru na wakitio ni Ngai, wakitio ni mwene uhoti. Na arĩa marageria gũcomora icinga tigana nao, reke macomore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Uguo twina undu tungira Ngai ni wega ni tondu waguo. Ni njui ni murutikite na ni mutaukitwo ni mahinda maria turi na mahinda maria turatura. Ni mutaukitwo ni revelation, mugataukwo ni urathi, na ugatuika mundu murathime. Tondu na muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri, kurathimwo ni aria mari na roho wa gũkũrana, makũranage urathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Gĩkĩ kĩbungo nĩ gitũ ithuothe, ariũ na arĩa ithe witũ. Gĩkĩ kĩbungo nĩ gitũ ithuothe. Ũguo nĩ ithuĩ andũ arĩa arathime mũno thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na Theophilus Church. Uguo igua wi mundu mũrathimĩku. Kũrathimwo nĩ arĩa, ona tiga kũina icio ingĩ, ino gĩkĩ. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Ni ngoro njororo muhetwo, kiugo kĩa Ngai gĩkona gwa kũhurũka. Nake mũini wa rwĩmbo akuiga kũrathimwo, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mahetwo na arĩa marĩ na roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Ũguo we wĩ mũrathime, tondu maundu macio nĩ magũkinyĩrĩire, ũkĩonagira muthenya barigici, ũkĩonagira, ũkĩiguagira, ũgĩthomagĩrwo, ũgĩtaũkagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai amũrathime, mũkĩharĩrĩrie muthenya wa Friday, tukorwo na igongona rĩa ngwatanĩro, igongona ũtekũringĩrĩrio nĩ mũndũ na ũtekũgirio nĩ mũndũ, igongona rĩiruo, igongona ũgũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno
na niĩ nĩ ndonete andũ nĩ mekũgwa kĩgerio, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ anjĩrire nĩ niĩ ndĩ na andũ aya, mere na ndũkametigĩre, mahe ũhoro. Nĩ ũhoro ũrĩa ndĩ guoya naguo, nĩ ũhoro wa mbeca, no maũndũ macio mangĩ ndiĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ akĩũthengetie. Haya, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 na ndĩrakena ngĩmĩthoma na ngera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ areka niĩ ndĩkie, nĩ areka niĩ ndĩkie. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Nĩ waririkana ũhoro ũcio nĩndagũtarĩirie, gĩtĩ kĩa Ngai, gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme. Ũguo no werĩ maikaragĩra gĩtĩ kĩu, ona ndũkĩhũthĩirwo rĩu nĩ ũhoro. Na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ. Na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ũgĩciara maciaro maguo o mweri o mweri, na mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ tũmahuti twĩho tũkoragwo tũrĩ tũmathangũ, na Zekaria nĩ arĩtie ũhoro ũcio, tũrĩ twa kũhonia ndũrĩrĩ. Ona Ezekieli nĩ arĩtie ũhoro ũcio, na Isaia no arĩtie ũhoro wa tũmathangũ tũu. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũmwĩra nĩ tũrĩkũ na meha mathangũ macio, na nĩ mahonagia nginya cancer, nĩ mahonagia mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ, no andũ nĩ matamĩũĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia tondũ nĩ maandĩko, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, na rĩu twĩ thĩinĩ wa raini ya 4. Na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩtwa rĩake mathithi macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na gũtirĩ hingo gacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa. Huai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ mũkwandĩkĩrwo maandĩko macio rĩngĩ, o hau nĩ producer, nĩ njũĩ nĩguo arebanga. Laini ya 6 ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22, njiyũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩa ũtoorania. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ mama, nĩ ma kwĩhokwo na nĩ mama. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta hau ũngĩenda tuongongerere atĩa? Ũngĩenda tuge atĩa? Tiga twĩrire Ngai nĩ thengio. Tondũ mohoro macio tũthomete, maũndũ macio tuonete nĩ mama na nĩ ma kwĩhokwo. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii, Ngai wa maroho ma anabii, hau ũnyite mũno. Ngai ũyũ wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Rĩu yo menye wĩ ndungata ya Ngai tondũ wonetio maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Haleluya. Ngai nĩ Ngai.
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaingĩ ngũcokerere laini ya 6. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ mama, nĩ makwĩhokwo, ndĩrathoma kĩrĩa. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mohoro macio nĩ makwĩhokwo na nĩ mama. Nake Mwathani ũrĩa Ngai wa maroho ma anabii nĩ atũmire mũraika wake onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nĩ mũmonete na maitho maku. Na maũndũ macio nĩ mũmathomete. Na inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo ona ndimũtengũraga. Ndimwĩtaga ndungata cia Ngai. Ndungata cia Baba. Andũ amũre. Inyuĩ mũrĩ andũ amũre. Na ndĩretĩkirie biũ Ngai nĩ amwendete na nĩ amwamũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo ĩrĩ ya maandĩko. Ĩyo statement wa Njirũ witũ ĩkoragwo ya kwanja ngũgwĩta Ciro. Ĩyo Ciro witũ ĩkoragwo ya maandĩko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria laini ya 7. Na atĩrĩrĩ, nĩ ngũka o narua. Hallelujah. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũrĩrũmagia ciugo cia ũrathi ũyũ ũrĩ mbuku ĩno. Naigua nĩ gũthiĩ arathio nake mũndũ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria ũhoro. Na nĩ wamenya, ndiũka nĩ ũramenya mũrũ ithe witũ Johana arĩkia gũthoma kũgurĩrio 22 nĩwe gũcoka a Efeso. Nĩ arĩkia wĩra. Nĩ arĩkia wĩra. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrĩkia wega ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Rĩu tũkũrĩkia atĩa Mwathani wa igũrũ? Tathikĩrĩria ũigue statement yake laini ya 8. Nĩ arĩkia gũcerio igũrũ. Nĩ arĩkia kũheo ũhoro nĩ mũraika wa Ngai. Nĩ arĩkia kuonio ũguũrio wa Jesu Kristo, tondũ nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aguũrĩirio nĩ Ngai. Naguo kĩnengerwo mũraika wa Ngai. Nake mũraika wa Ngai agĩceria Johana akĩonekera Johana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 8. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio. Nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Niĩ Johana niĩkĩra ũira na ndakũrire ũira wake wambĩrĩirie kũ? Chapter 21. Bwana asifiwe sana. Niambia kũruta ũira wa maũndũ marĩa onete igũrũ. Kana ndiamwĩrire ũguo. Ũira wake aurutagĩra haha chapter 21. Tondũ onire maũndũ mothe nĩ macenjia. Bwana asifiwe sana. No konira likanda kũrire ũguo uge nĩ watwĩrire. No ndũkanongerere kana ũrutarute. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio. Ũndũ ũyũ ũnjĩkĩraga hinya. Nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Maũndũ mothe marĩonetio igũrũ. Maũndũ mothe marĩonetio ma makanitha. Maũndũ mothe marĩonetio ma ngigĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Agĩkĩra ũira akiuga niĩ. Nĩ niĩ ndeyoneire na maya makwa marĩraga. Ndeyoneire ũhoro ũcio na maya makwa marĩraga. Na ngĩiguira na matũ maya makwa. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ atuĩka mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ atuĩka mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma. Onawe kwĩ maũndũ marĩa wonete na kwĩ maũndũ marĩa ũiguĩte na ũgatuĩka ũira wamo, mũira wamo. Ũguo nĩ kũrĩ na ũira ũtangĩtũma wenyenyeke. Nĩ kũrĩ na ũira ũiguĩte na nĩ kũrĩ na ũira wĩoneire na maitho maku. Na ũira ũcio ndũngĩtũma wenyenyeke. Nĩekĩra mũhũri no iga niĩ ndonire kũrĩa thitoo ya Ngai ĩrĩ ya kũiga marurume na ngwa. Na inyuĩ gũkũ thĩ mũtũrĩte mugĩte cindwe. Tũrĩte mugĩte nĩ Saitani. Ti Saitani, nĩ araika Ngai marekagĩrĩria ihinda rĩakinya. Ona iria cionekaga huho nene na gũkũ mabũrũri ma kũraihu. Ti ndaimono, nĩ Ngai.
tondu ngikona mahota gucenjia mathana magacenjeka korwo ti Ngai huho icio mangiana cihundura macirori ya Afrika ethire arĩo no matingĩhota to ni Ngai na kuria mũraika wa Ngai akoragwo athĩtwo na athagwo kuria waganu waingĩha. Bwana asifiwe sana. Riu ni uiro uyu arekira hinya to ni guthia rathi ni muona maundu macio mothe ndamwira ni ndameyoneira na maitho makwa na ti mundu ungi ndameiguirira na matu makwa ngiaririo ni mũraika ngikanio na ngitaro. Johana ona ni amakire aiguite rwimbo rwa matu-ini ni rwacenjia ruria roinagwo ni athuri aria 24 ciũmbe iria imuoyo nirionire uhoro wa methuri wa gatembe uria waikara kiugo kia Ngai kiugaga rwimbo rugicenjia iguru rugicenjia matu-ini. Bwana asifiwe sana. Bakigarura magitiga kuina rwimbo rukuru mukirikaniro gikuru gikiamba kuigwo thi. Bwana asifiwe sana. Makina rwimbo rweru rwa kigongona kieru kia matu-ini makiuga uyu ni agereire we ni wagereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia, Ngai witũ arotuhotanĩra na Ngai witũ arotuiguĩra tha mũno. Atĩ na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona haha ũthikĩrĩrie na ndĩmũthomeire maita mana matatũ. Ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Arorete kũrĩkia nĩ rũgendo-inĩ rwa mũico nake nĩ ahana ta ngĩinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ gĩkeno kĩrĩa akenetio nĩ mũraika ũyũ wa Ngai. Akĩgũithia thĩ agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩinamĩrĩra mũraika ũcio wa Ngai. Na tondũ nĩ mathiĩte rũgendo rwega na mũraika wa Ngai ndendire kuoya rũgoco na rũrĩkũ, ndendire kuoya ngumo na ĩrĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ makanitha-inĩ tũrenda kuoya waga kũnjĩta dadi we kana wage kũnjĩta mam mami mam. Bwana asifiwe sana. Johana egũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Endaga gũthathairia hau, endaga kwambararĩria Ngai hau, endaga gũtũgĩrĩria Ngai hau. Nake mũraika akĩmwĩra no, nake akĩnjĩra atĩrĩ menya wĩke ũguo brother, menya wĩke ũguo. Ũmũthĩ tũrenda gũturĩrio ũndũ na nginya gũconwo mbete iconagwo mũno cia mabicobu. Kwega mũno bicobu wakwa. Aya Ngai arotũteithia ndiconaga. Haleluya. Tukinyĩte ha thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ menya wĩke ũguo, niĩ ndĩ ndungata. Haha ũthikĩrĩrie mũno, ndĩ ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii. Ũguo na araika Ngai nĩ atungata hamwe nani. Haleluya. Ũguo Jesũ nĩ mũnene ũũ. Angĩkorwo kinya araika Ngai maretwo ndungatarĩ. Bwana asifiwe sana. Na marataranĩrio hamwe na anabii. Na nĩkĩo rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, anabii me igũrũ metereire aira arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani, arĩa mekũmĩrĩria kumbũra Mwathani ihinda rĩrĩ ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maiki na ruo rwa ngoro
kuria nego gaciarwo waira ehokeku moimbũrage mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthi ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte kĩ acio me igũrũ mehumbĩte ũthingu haiya anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga magocaga ithe witũ makoiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ waigua nĩ kiugo mũtigathakage na nyĩmbo imwe mũtigacituage cia mũtugo niĩ ndingĩthĩgĩrĩria kũgarũra rwĩmbo na rũmwe rwa kĩroho thauti niĩ ndingĩgarũra thauti o ĩrĩa ndakorire ĩkĩinwo na ruo kĩanderoine naguo ndingĩrũgarũra ndingĩgeria acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithe ndwakĩona ũhoro ũcio nake akĩnjĩra atĩrĩ menya wĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ menya wĩke atĩa? Menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno thathaia Ngai arĩ we tigai gũthathaia mũndũ. Nĩ nĩguo andũ mendire kũinamĩrĩrwo makanitha-inĩ. Nĩ nĩwamenya ũhoro ũyũ nĩ warĩtio nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Tũtigagai kũhana ta hinga. Itungata igacoka ikarũgama harĩa mũromo-inĩ wa kanitha cigĩte gĩthũri kifua mbere nene tufanye kazi ya Mungu nigetha mageithio nĩ andũ makeragwo githii ũrĩa ti ũrĩa ũtongoragia. Ũguo nĩguo andũ aingĩ mendaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ wohinga tondũ wa kwenda gũtũgĩrio na wewe no ũratigire kũrota na daimon wori mũthenya ũngĩ ũratigire kũrota na spiritual husband na spiritual wife mũthenya ũngĩ ũyũ atũra na mũraika wa Ngai atwaranĩte nake mũthenya na ũtukũ agathia karara nake akamuonia akamuruta nawe nginya ona tha ndũrĩ ũragũthira na nĩ ũticiria andũ a Ngai ũrenda gũikara hau mbere ũikare ũgĩtagwo dadi na mama ũkĩgeithagio nĩ andũ na thahu ndũrĩ ũragũthira. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Can we speak English? Am I speaking to somebody? Aya. Nĩ ndikĩũĩ mũkĩendaga atĩ ũhoro mũrĩahe na mũheagwo na njĩra hũthũ mũkũnyita no ndũgũtũma ũtuĩke interested na ũhoro ũcio. No ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngũgũcokerera raini ya 9 nĩgetha weherie mwĩtĩo tondũ nĩ wahota gũthoma raini 2 cia Bible ũtinde gũkũ ũkĩgia andũ a kanitha wa Ngai. Tondũ wahota kũhoithĩria ndubia na iguĩka ta ĩragĩa cukari ũtinde gũkũ ũgĩtũgia. Nake akĩnjĩra atĩrĩ menya wĩke ũguo. Menya wĩke ũguo. Niĩ nani ndio ndungata no ũyũ nĩ mũraika wa Ngai ũraria. Ndio ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ nĩeheria athoguo arĩa anabii. Tondũ mũraika wa Ngai ya igũrũ
Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai ya igũrũ na nabii methi na Johana arĩ othi ndakuĩte. Ũririkane ndaronio kĩoneki gĩkĩ akuĩte, tondũ ngĩkĩonio kĩoneki wĩ mũkuũ. Aronie muoyo nigetha acoke thĩ kũrĩa nabii arĩa ariũ a ithe. Athiĩ mere endanai, tondũ kwendana nĩ kwa Ngai. Ũyũ Johana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ariũ a thoguo arĩa anabii, ona tatiga ũigue ũnjĩre kana nĩ ũreyona haha, kana nĩwe taranĩria na grupu ĩno. Ona arĩa marĩrũmagia nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia watho ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia, ndũkarũmie na kanua, ndũkarũmie na gwĩtĩkia tu, rũmia na ciĩko. Na gwĩtĩkia nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũmia na njĩra ya magongona marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. To rĩu ti niĩ harĩrĩirie nĩ Ngai. Korwo wataũkwo nĩkĩ kĩhithe, menyerera ndũkagwe kĩgeranio. Ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩwe. Haleluya. Niĩ nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ tondũ na tũtaranyita kamũra-inĩ ga kenda, ũigua ũrĩa ndĩraigua na kũu thĩinĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, na nĩ mũraika waũ wa Mwathani, menya wiki ũguo, niĩ na niĩ ndĩ ndungata, ndĩ ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii arĩa ũratigire kũrĩa rĩ, nigetha ũke ngũrehe kĩoneki-inĩ gĩkĩ na ngũceria igũrũ arĩa ũratigire kũrĩa rĩ. Bwana asifiwe sana. Na mataranĩrio na rĩrĩ na arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, Johana, thathaia Ngai arĩwe. Thathaiai Ngai arĩwe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩona ihinda nĩ rĩathira. Ecirie gũithie thĩ athaithane magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai. Mũraika wa Ngai akĩmwĩra ti ũguo, tondũ haha 21 nĩ ahingũkire maitho akĩona igũrũ rĩerũ, akĩona thĩ njerũ, na akĩona thĩ njerũ nĩ gũtigana atiganaga na kĩoneki, nigetha harũrũkio oke akwĩrĩre a Efeso. Au akiuga endanai. Ariũ a ithe witũ, endanai. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Atĩ mũreciragia nĩ ngũkuĩra gĩthama-inĩ kĩa Patimo na ndinakua. Ũyũ nĩwe Ngai. Ndamacinũrire tũcinũranaga, atĩ mwanyonete ũtukũ, nĩ ndĩragĩcokire ndĩna ũira Ngai ũrĩa mwĩkaga rĩrĩa mwarakara. Athirie akĩaria ũhoro wa wendo kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Efeso kĩrĩa Paulo atũrĩte, akĩmera, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Ĩndĩ mũĩ nĩ twendetwo na wendo mũkĩru nĩ Ngai. Ngai ndeithie ndikae gũconorithia wendo ũrĩa ũnyendete naguo, na kũrĩa ndĩũconorithĩtie ũndekere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na wendo mũnene. Nĩ njũĩ nĩ ũnyendete na wendo wa magegania, nĩ njũĩ nĩ wendete andũ aya wendo wa magegania, na nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũgomithania haha, nigetha twarie kiugo gĩaku tondũ nĩ gĩtheru, twarie kiugo gĩaku tondũ nĩ kĩega, tũigue mũraika ũrĩa waceragia mũndũ gwĩtwo Johana. Johana eciririe hihi tarĩ we Ngai, akĩenda kũmũinamĩrĩra, akĩenda kũmũturĩria ndu, akĩmwĩra tiga. Ona ndamwĩtire dadi, ona ndamwĩtire Archbishop. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo tiga gwĩka ũguo, menya wĩke ũguo, tondũ ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe, ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na aria thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Thathaia Ngai arĩwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩhĩirie. Ngai, Bwana asifiwe sana. Ndigahingĩrĩrie, ndigũcihingĩrĩria Mwathani. Ũguo ihinda nĩgũthira rĩrathira, nĩngwaria. Na rĩu nĩ matua tũratua mega na marũmu, ariũ na arĩ ithe witũ mwarahũke. Na tũkĩrĩkia ibuku rĩrĩ kũrĩa aingĩ anyu megũtigithio mawĩra, kũrĩa aingĩ anyu biacara cianyu ikũhingwo, tondũ mũtirĩ akũrĩra moko macio mũrutithagia wĩra. Aingĩ anyu nĩ akũrĩa irio cia kĩgongona na nĩ mehokeirwo ũtungata wa kĩgongona. Na no wĩcirie nĩwe na tiwe. No, thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kĩgongona, marĩ kĩgongona-inĩ na manyue kĩgongona-inĩ. Ũguo ndũkambĩrĩrie kũhũrĩra thimũ kuma ũmũthĩ wabutwo wĩra. Nĩ ũkĩrĩ ũkahunjie, nĩ waigua. Hau Mwathani ndahota kwaga amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mehokeirwo kĩgongona kĩnene na gũkĩra gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Mũtarĩ kuo ũruti-inĩ wa mawĩra macio mũraruta. Na ndũrakũranĩte ũguo na ndũramenyete ũguo. No nĩ wĩhokeirwo ũtungata mũnene mũno nĩ Ngai. Nĩ wĩhokeirwo kĩgongona kĩnene mũno nĩ Ngai. Tondũ ũrataranĩrio na anabii arĩa Johana ataranĩirio nao nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana tũrĩ o hamwe kana nĩ mũkomire. Thagathaga nikĩo ndakwĩrire nĩ gũgũthomithia ũhoro wa Ezekiel 12 mũratũmĩrwo. Ti thagathaga indo ciaku tarĩ munĩko kũrĩ. Ti ũrĩre mũndũ ũrĩa mwaganu. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ gũkuhĩrĩria kuhagĩrĩrio. Akerwo atĩ brother, na haha ndĩragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kenya mbejikĩre full stop hau tondũ tũraingĩra ibuku rĩu rĩngĩ. Nĩtwanyitanĩra atĩ ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩhĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũre ethũkagia. Ugai ameni. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩatũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩatũre o agĩtheragio. Ithuĩ tũrĩ atheru nĩkĩo tũtheragio rũcinĩ na rangi na hwaĩ-inĩ. Nĩ thakame ĩno ya Gatũrũme, nĩ igũrũ rĩtũiguagĩra tha, nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Wĩ hau ũrĩ no gĩcũngagĩrĩra, nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha. Ũkĩra abotige kũhwererekera nĩ toro. Ũigua ũrĩa Ngai akũiguagĩra tha. Ũigua ũrĩa Ngai akoretwo mwega mũciĩ-inĩ ũcio waku. Ũigua ũrĩa Ngai akoretwo mwega mũthuri-inĩ ũcio waku, mũtumia-inĩ ũcio waku, ciana-inĩ icio ciaku. Nĩ Ngai ũkũiguagĩra tha. Na nĩ ũgũtũra ũtheragio mũthenya na ũtukũ. Nĩ ũgũtũra wĩamũragĩra Ngai mũthenya na ũtukũ. Rekere mekwenda gwĩthũkia na mĩhianano methũkie. Rekere mekwenda gwĩthũkia na maũndũ ma thĩ methũkie namo. No we nĩwe wamũrĩtwo na ũrataranĩrio na anabii arĩa Johana mwendwa ataranĩirio nao. Nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12 atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Woi Ngai, rĩu wĩra wakwa Mwathani hihi ũtariĩ atĩa? Wĩra waku ũtariĩ atĩa? Wĩra waku rĩ ũtariĩ atĩa? Nĩ wathĩkaga tarĩ kũrĩ andũ mekuma woro-inĩ kuma rĩu nginya magoka Tuesday nĩgetha makore twarĩkia kũruta magongona, moke mahũmĩte. Nĩ ũndathimaga mũno bishop. Nĩ ndĩronirio marĩtwa ma andũ ana, 4 good people, na ndĩrathaithanĩrĩra ngoro ciao mũno tĩ nĩ mekwamba kũũra. Ici
nĩ ndĩra thĩ ũyũ nĩ hinga aiaiaia agoka Tuesday tene mũthĩ na rũciũ noke matingĩkorwo kuo mũkũhĩga matiĩkorwo kuo no nĩ kũrĩ mekuo mataroneka Ngai tũteithie atĩrĩ ngũka o narua naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ nĩ niĩ Oliva ona Omega ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro he hĩndĩ ndĩmũhe rũgano kiugo gĩkĩ Oliva ona Omega Bwana asifiwe sana kwĩ hĩndĩ tũgĩthoma ibuku rĩrĩ tweragwo tũtigathome haha Oliva ndũkoige atĩ nĩ niĩ Oliva na Omega na hagakururĩrwo kĩgongona-inĩ o kĩmwe ndanakorwo hagakururĩrwo rĩu tũiga nĩ niĩ ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro mũthenya ũmwe ngĩũria atĩrĩ Oliva nĩkĩ ekire Oliva nĩkĩ ekire Aliva nĩkĩ ekire ũyũ ona Omega ngiuga Omega atakĩrĩ Omena nĩguo nderire ahunjia Omega rĩ ti Omena tũragweta na ona korwo nĩcio ciandĩkĩtwo rĩ ikorwo nĩ Omena rĩ warĩ cira warĩ mũnene mũno rĩu nĩ rĩa rita rĩakwa rĩa mbere kũingatwo kanitha ndaingatirwo ndĩ haha nĩ niĩ Oliva ona Omega ngĩmoria atĩrĩ Omega na ti Omena andũ a Ngai rĩ twĩragwo tũrũgĩrĩre nĩkĩ we arĩa ndonirio rĩ Ngai ũtũraga na rĩu ti niĩ nĩ mwathani wakwa mũhei thayũ kaiyũra ngoro nĩ tweragwo tũrũgĩrĩre na rĩu tonakorwo nao thĩinĩ wa kitchen cabinet ya rũĩ rũu rũngĩ nĩ moyo ũguo Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria ũigue line ya 14 gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo na matonyere na mũromo na mĩromo makinye itũũra thĩinĩ kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩa marĩithagĩrio mĩciĩ ya andũ marĩa marĩithagio na magathia makuĩtwo nĩ andũ ũguo na mbembe show magui macio nĩ manja haleluya matikaingĩra ikenero ona mo maigĩra billions ona mo maigĩra mbeca nyingĩ ona marĩa Serelaki na marĩa Weetabix magui mothe thikĩrĩrio rĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga haleluya Kristo nĩ mwĩhokeku mũno ni maũndũ marĩa nyonete rĩ nĩ mangenagia kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga ndataranĩrio haha ha ũmaraya nawe ũrataranĩrio haha ha maheni ndataranĩrio ha maheni we ũrataranĩrio ha ũmaraya waga gũtaranĩrio ha ũmaraya ũgataranĩrio na harogi Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩakũ nĩ anakũnja nĩgetha tũkinyanĩre tondũ thakame ya Jesu Kristo no njigũ mũtharaba-inĩ nĩ tũrabatara kũhoya nĩ tondũ wa raini ĩno Ngai atweherie ikundi-inĩ cia ũmaraya tweherere ũmaraya tweherere ũgo-inĩ na ũragũri tweherere ũragani-inĩ tweherere mĩhianano na tweherere rĩrĩ maheni tondũ maheni magĩte na atumia na athuri maheni magĩte na atumia
ndiracokire kumenya roho wa gwitua muhonoku ungiingira thiini wa mutumia ndungiuta ukora ithi na ngeria ni aiguikaga. Rekei tutigane na roho wa gwitua, tutige maheni. We mutumia utige maheni, wakorwo ni urarugama kigongona-ini tigana na maheni. We muthuri tiga maheni, wakorwo ni urarugama kigongona-ini tiga maheni. Tigana na roho wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ni maheni mahana ma. Ni kuri andu megukuithio mirigo mirito ni afarisai na andiki marua. Ni kuri irima mukwambatithio ni tondu wa kindu gitagwo cover up. Ni mukuhoithio mahoya mohinga ni tondu wa kindu gitagwo cover up. Ni mukuinithio nyimbo cio hinga ni tondu wa kindu gitagwo cover up. Bwana asifiwe sana. Ni mugutitikithio mirigo mirito no afarisai matigagirira nginya na kera ya guko kwao tondu magemagia mbirira na munyu no thiinie ni igunyu na ngomba cia tiri. Mathambagia gikombe na thani na iguru. Bwana asifiwe sana. Ni hinda ria uiguirirwo tha ni Ngai na ndukarumirira mundu. Rumirira kiugo giki kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke. Rumirira mugambo uyu uria utari hindi gucenjia kana ugaruruke. Ni mukwihingithio mihingo yo hinga nigetha mugeciria kwi Ngai munene. Kundu kuria hingwo kuria na kunyua ni kundu kwina Ngai, no ni uhinga mutheri, ni maheni matheri, mahoya ma cover up. Uhoro wa maheni utheremete kigongona-ini nginya thiini wa thi. Maheni magatuo tari mo kiroho no ti kiroho. Muthikiririe na munyite. Muthikiririe muno na munyite. Ni kuri irima mukwambatithio mutabatie kwambata. Ni kuri meikuruka muguikurukithio mutabatie guikuruka. Ni kuri mahoya mukuhoithio mutabatie kuhoithio. Jezebeli akihoithia andu mihianano meciragia no mahoya ma kawaida. Ngai uyu ni Ngai na ndari na itheru. Ngai uyu ni Ngai na ndari na itheru. Ari na rithe gitu. Uhoro wa maheni ni ui ngoro yaku ye maheni, ni ui meciria maku me maheni, ni ui ni wikaga maundu ma maheni. No worotaga murogi, no korota muhuri maraya. Tondu maheni monekaga ta mahana ma, monekaga ta me mahonoku. Bwana asifiwe sana. Muikari mutigitina niwe withamba kiria riaga. Na mugikuyu akiuga ngware irongoragia mungwethe. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tutikae kuhoithia andu aya mahoya morimu, tutikae kurutithia andu aya wira morimu, ndikae kumuhinga na kiugo giki, ndikae kumuhenia na maithori na kugirika kunene, no ni uhinga na roho wa maheni. Na tutiaragia muno, aria twaragia muno ni uhoro wa umaraya no tharia no uhoro wa andu gatunywa athuri. Uratunywa muthuri ni kunyiha, ndumurore wega. Bwana asifiwe sana. Gutiri rugano rungi. Ngai uria twara tuiguirira tha tondu ino raini ndakwire ino ina rugano gicunji haha kiho kina gitaririo kiria wonaga ni kihuti kiria kiritho ria muru wa thogu. Ile boliti wewe huona niria iritho ria muru wa thogu, no nduonaga ya kihumo giaku, nduonaga ya na thutha wako.
Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia. Ngai arokuhotanira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arohotanira ngoro yaku tondu we niwe uthuritwo na niwe wamuritwo. Ti ithuĩ, ti kwamũrwo twamuritwo, ni kwamũrwo ni nyamuritwo. Ni kwamũrwo we wamuritwo Gertrude Priscilla. Ti kwamũrwo twamuritwo. Ni Ngai uretha, nani ni Ngai ndiretha. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ niĩ kĩrarĩria. Nawe niwe kĩrarĩria. Benedict Adego. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru na ndahĩngĩcagwo na nĩ arũthagĩrĩria ngoro thĩinĩ, akamenya no ngoro ihũrĩtwo nĩ ũhinga, akamenya maya maithori na ma mĩrũthi, maya maithori nĩ mohinga, gĩkĩ kĩhunjio nĩ kĩa rũmena. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Twakinyia raini 15. Bwana asifiwe sana. Rũciũ tũgathoma raini ya 16. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na mũiyũrwo nĩ wega no tũgĩ wa Ngai. Ngai amũrĩithie na mũtungate. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwĩ haha ĩ, ngũria nĩ gũgaciarwo irehokeku matekũhenania. Mũndũ wothe mũhenania orotaga mũrogi, mũrogi orotaga mũhenania, mũmaraya orotaga mũhoi wa mĩhianano. Ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu Jose. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai
na agatuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watua kwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini, ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.